Najua Ah, najua utanitembelea utanitembelea. by the way. Yes. Yes, na Christ. In fact, ona na no nyende Muthoni atũrorere hau harĩa hakoragwo maandĩko marĩa ma Thakayo na mũndũ ũgwĩtwo Kristo. Ndiũĩ kana nĩ ũhoe hau. Zakayo arĩ mũtĩ igũrũ. Rwĩmbo rũinagwo Akĩhĩtwo. nĩ mũndũ ũgwĩtwo Komanda agatheka akagwa. Marĩkũ macio meha, Muthoni, ma Thakayo na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Kristo? He hĩndĩ Jesu atuĩkanagia ũguo matũũra, nake Zakayo akĩigua nĩ arahĩtũkĩra na kũu. Ĩĩ, nĩwe njetereire uge. Luke 19. Koragĩtigĩra. Luke 19. Uga na Gĩkũyũ. Luka. Ĩne. Ĩka 19. Ĩni nĩkĩo unaogopa nini? Kwani humjui Kristo? Unaogopa unajua pengine umesilimu sasa, hatujui sasa. Unaweza kuwa umesilimu, unajua. Akorwo wa baraka tu. Akorwo aracemania na boyfriend ĩramo transfer cigana? Luke 19. Luka 19. Cigana? Kuma 1 nginya 10. Ah, kuma 1 nginya 10. He harĩa ndĩrenda, tathikĩrĩria harĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, atĩ yugaga rĩrĩa Jesu akinyire rungu rwa mũtĩ ũcio, akĩrora igũrũ, akĩra Zakayo atĩrĩ, "Zakayo, harũrũka na ihenya, nĩ ũndũ ũmũthĩ ũmũthĩ no mũhaka thiĩ gwaku mũciĩ." You know it is intriguing tondũ ũgĩthoma rũgano rũu na hau mbere rĩ, hatirĩ handũ Jesu monanĩte na Zakayo. Mbere. Atĩ nĩ moyaine. Matioyaine. Aha. No nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ amwĩta nginya na rĩtwa. Amemuita kwa jina. Akamwĩra, "Zakayo, harũrũka, tondũ ũmũthĩ no mũhaka athiĩ gwaku." Na do you know who Zakayo was? Who? Tax collector. He was not only a tax collector, he was a crook also. The guy was not only a tax collector, he was a crook. Ĩ nĩ nĩ wamwĩraga igoti rĩaku, ũkamwĩra igoti rĩaku we wakira warora rĩ, kĩrĩa rĩrĩa ũtarĩhĩte rĩ, nĩ dinari 12. Agakwĩra, aca, aca. Ti dinari 12, nĩ dinari 17." No ana kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. He was a crook. Nake Zakayo agĩkĩharũrũka na ihenya, akĩnyita Jesu ũgeni akenete. You cannot understand. He has been commanded ateremuke. Ĩĩ, arĩ mũtĩ igũrũ nĩgetha amuone. Tondũ akĩrĩ mũkuhĩ. Now he was a birikimo. Yes. Na ndaiguĩte mũgo wa etagwo mũgo wa kĩbirũ kana kĩbirũ, mwarĩ wa kĩbirũ, augĩte ũngĩigua birikimo ĩgĩkwĩra ndũcanũrĩte njuĩrĩ, wĩmenyerere mũno. Zakayo arĩ birikimo. Zakayo arĩ kĩ? Birikimo. Arĩ birikimo. Na nĩ amenyaga gatagatĩ-inĩ ka andũ ndangĩahotire kuona ũ? Jesu. Ndangĩahotire kuona Jesu, koguo nĩkĩo arĩ mũtĩ igũrũ. Haya, thikĩrĩria nĩgetha ngwĩre ũtigage kwenda gũtinda ũkĩvalidĩtwo nĩ andũ. Nao andũ othe arĩa monire ũhoro ũcio makĩng'ong'ora makĩrana atĩrĩ, "Mũndũ ũyũ athiĩ gũcera mũciĩ wa mũndũ mwĩhia." Rĩu tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ Kristo nĩ atonyire kwa mũndũ ũyũ rĩ, Ĩĩ, gwa Zakayo. Gwa Zakayo rĩ, wenda kũnjĩra athire akĩrũgama? Aca. Athire agĩka atĩa? Agĩikara thĩ. Agĩcoka agĩkĩheo kanyamũ ga kũrĩa. Amba ũtige. Atĩ agĩka atĩa? Akĩheo. Ehehe, handũ Agĩikara kugĩte thĩ. Agĩikara thĩ. Koguo agĩikarĩra gĩtĩ kĩagũrĩtwo na mbeca ciaumĩte kũ? Igoti-inĩ. Well, ehe, ehe, agĩikara thĩ, agĩikarĩra kĩ? Gĩtĩ. Kĩagũrĩtwo na mbia cia ikũngania wa igoti. Ciarĩ cia gũtunya. Na nĩgetha ũmenye Zakayo ndarĩ mũndũ mwega rĩ, erire Jesu atĩrĩrĩ, nake akĩrũgama na igũrũ akĩra Mwathani atĩrĩ, 'Mwathani, nĩ ngũhe athĩni nuthu ya indo ciakwa, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ndanatunya kĩndũ, nĩ ngũmũrĩha maita mana." Nwanyita? The other Bible does not say that. It says na arĩa ndanatunya. Nwanyita? He knew. Nwanyita? Na rĩu nĩ nuthu ya indo ciake arenda kũneana. Acoke andũ arĩa othe anatunya rĩ. Ehe. Eke atĩa? Amarĩhe times 4. Koguo arenda kũnjĩra gĩtanda gĩa Zakayo na no kohi Jesu nĩ akĩonire agĩikaikia maitho kũu rĩ. Ĩĩ. Ũreciria kĩagũrĩtwo na mbeca irĩkũ? O ici cia o, cia cia ũtunyani. Ĩ gĩkombe. Ona kĩo. Eh, tũtigũthiĩ ha irio tondũ no korwo nĩ arĩ na mũgũnda arĩmaga ĩ. Indo cia kũgũra. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũreyũria. Ehe. Where is Simon taking this discussion? Yes. Yes. Ehe. Na ndamĩrehe nĩkĩ? Ĩĩ. Tũrorete kũ? O o ũndũ ũmwe tu. Ĩĩ. Jesu ndarĩ etigĩra ehia. Ndarĩ amona akora. Aca. Namona amatuaga arata. Ndarĩ amona. Akamarĩa gakuhĩ. Ndarĩ etigĩra ehia. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Yes. Simple and clear. Yes. That is Jesus for Tondũ you. nĩ akĩũĩ nĩ akĩmũĩ nĩ akĩmenyete. Ũtaraigua ũrenda kũnjĩra Jesu ndamenyire andũ nĩ mang'ong'ora. Nĩ amenyire akĩmenye kĩ mwana wa Ngai. Angĩrĩ mwana wa Ngai. Ĩĩ. Koguo nĩ amenyire. Yes. Na nĩ amenyire ona gĩtĩ kana hihi ũgĩkorwo he gĩtĩ imwe itakũgũrĩtwo nĩ Zakayo na kĩrĩa na mbeca cia ũtunyani korwo gũkorwo Jesu anengerio gĩtĩ akiuga aca ndigũikara kĩu nengera ikĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ hinya mũno. Atahĩrio maĩ akiuga ndikũnyua na gĩkombe kĩu. Ĩĩ. Rehe ikĩrĩa kĩ hatirĩ handũ Bibilia yandĩkĩte Ndũĩ rĩu haha tũngĩoya context ta ona no korwo to mũthĩ ũkore mũndũ akwĩre nĩ tũthiĩ gwaku. Ta rĩu ona mũmbunge wa kwanyu rĩ Ehe. angĩgwĩta gwake rĩ Ĩĩ. ũngĩmenya atĩa gĩtĩ kĩu agũrĩte na CDF kana agũrĩte Ndũkĩmenya gũikara thĩ we. Ĩragĩte nĩ gũikarĩrwo. Gĩthiĩ ũtonye ũikare thĩ yakĩruta nyama Ũkĩrĩa ũkwaga kũrĩa nĩkĩ? ĩkorwo nĩ iringa araringithĩtio nĩ mũndũ ũraka karathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ga cukuru. Ĩĩ. Karathi. Yes. Ĩĩ. How would you know? Ndũngĩmenya. No, my point here, the point that I want to put across is that Christ does not fear me. Ĩĩ. Yeah. Yes. Jesu ndarĩ anjĩtigĩra. Aca. Hajawahi. Aca. Na nĩkĩo athiĩte kũu. Ĩĩ. O tiga Na kũmaka. acagũrire gwa Zakayo. Na hau na immediate ya andũ acio othe nĩ kwarĩ na andũ atheru mũno. Ona to atheru. Ona ehia gũkĩra Zakayo still. Ĩĩ. No, but he decided to choose this dwarf. Yes. Yeah. Short man. This short man. And he decided that he was going to dine with him. Yes. And they ate. Ĩĩ. Na Zakayo by the way ũngĩthikĩrĩria ciugo ciake rĩ. Ehe. Kristo amwĩrire atĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhonokio nĩ ũkĩte mũciĩ ũyũ. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ o nake mũndũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Abrahamu. Yes. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ na githĩ ti Nĩ Kristo? Ah, mũndũ nĩ ũyũ ti Zakayo. Zakayo. Yeah. Ĩĩ. And ũhonokio nũ? Nĩ Nĩ Kristo we Kristo. mwene. So I embrace Christ. Yes. Tondũ ũhonokio Nĩ ũkĩte mũciĩ ũcio. Yeah, the most unfortunate thing there is that andũ arĩa ũreciria andũ a mang'ong'oraga marĩ ha? Ti arĩa makĩrĩ gũkũ makĩrigicĩirie Jesu. And aingĩra gwa Zakayo mathire kũ? Matigirwo nja ngĩti-inĩ metereire maigue ũrĩa gũgwĩka Zakayo athiĩ kũmirio. Magĩũka makĩra makĩrwo aiga ona nĩ araheana mbeca ũtonga wake nuthu arahe athĩni thiĩ mwĩyandĩkithie. Ihinya star thimũ-inĩ yaku. 496 hash. Nĩ gũcokia mbia iria tũnyanĩte. Wezi marĩ kũ? Marĩ hau matiĩ kũndũ mathire. He mũndũ angĩnjirie ũhoro. Yes. Auga atĩrĩ tũnyamũ nĩ arahe andũ arĩa akũrũ na athĩni koguo mwĩyandĩki Mwĩyandĩkithie. Mwĩyandĩkithie. Ĩĩ. Na mũndũ wothe anatunya Auga akũmũrĩha maita mana. Auga ararĩha no nginya akorwo na nĩ arĩhire imwe itarĩ cia kũrĩhwo. Itarĩ cia ma. Yes. Ĩĩ. Mũndũ akũrũgama na mũtumia wake nĩ akinya tuma hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Aigĩra nĩ agũcokia by the way mũndũ ũrĩa anatunya na githĩ hatirĩ hingo anjĩria akĩnjĩra ndanakũrĩhia wega. Ĩĩ aningira kũninga. Ĩĩ wagĩrĩirwo gũcoka ũkue thiĩ ũmũkore. Ĩĩ. Nĩ araneana indo. Na ũtware mamu wanyu. Mamu wanyu nĩ mũthĩni. Arĩ indo nduthi. I'm telling you. Ah, asante ndeto ya gũthiaga hau. Ĩĩ. Ĩ, ona ndiuma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Zakayo. Ndiuma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo. Ĩĩ. Yuma ũhoro waku we wĩ mũndũ kĩũmbe. Yes. Especially inyuĩ mwĩna mũthoni. Ĩĩ, oh. Ĩ, inyuĩ mwĩna mũthoni, you have not embraced Christ. Sesu. Mũhiano rota ihia rĩake. Atĩrĩrĩ, ndĩronie ngĩonaga you guys have not embraced Christ. Ndĩronie nyonaga. Mũhiano ndakorota ihia rĩake. Koguo rĩu ndaima na ũhoro ũcio, rĩu ndaima na ũhoro ũcio Bata niĩ nĩ nyendetwo nĩ Jesu. Wa gwĩkorwo atĩ Nĩ andũ a gũkũ thĩ ndirenda manyende. Ũhoro uma hau. Ĩ, akũnjĩra ona niĩ arũrũke. Warũke ndĩrenda kũrĩanĩra nawe. Ĩ, ndirenda kũrĩanĩra nani gwakwa. Ĩĩ, na nĩ hega tondũ korwo Zakayo erĩtwo tene rĩ, Ĩĩ. erwo Kristo nĩ Kristo nĩ ekũgera gwake rĩ, Kwĩharĩria. angĩagiĩkĩte kũgiĩka. Ona ndangĩarĩ mũtĩ igũrũ. Aca, ndangĩarĩ mũtĩ igũrũ. Angĩamwetereire mũciĩ. Ĩĩ. Arĩkie cukuru na kũu amũkore home. No no korwo Kristo athire akĩnyuaga cai tu na kandathi karĩa gagĩkorwo gatigarĩte kũu, agĩcoka akĩmwĩra ũhonokio nĩ ũkĩte gũkũ gwaku. Ĩĩ. Ĩĩ, simple. And that's how the guy got saved. No, if when you go to heaven, make sure that you ask for that guy. Yes, I want to meet Zakayo. Yeah, no, you ask for the dwarf. Yeah. Nginya kũũrie mũndũ ũrĩa The shortest mũkuĩ. man. Ĩ, mũndũ ũrĩa aicĩte mũkũyũ igũrũ eha. Ĩĩ. Ĩ, hĩndĩ ĩyo we wĩ kũu ũkerwo nĩ athuri arĩa 24 mũrore mwena ũrĩa wa ũmotho, rĩu matianagĩrĩra acio. Wagĩka. Nĩ kũina kũina. Akĩrĩa. We kũu makĩgoca kũgoca. Ĩri ũkamũria Kristo anyuire kĩ. Ngwendaga ũnjĩra ndũkahe ndũkahithe rĩ, tondũ gũkũ rĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩ tũtigĩtie Twĩ rĩ. gũkũ rĩu ithuĩ. Mũico wa mawazo. Twĩ gũkũ rĩu, twĩ hia hia gũkũ, gũtirĩ kũhithana maũndũ. Jesu acera gwaku rĩrĩa angũgire nĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ nawe gwaku rĩ. Ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene rĩ, ndũngĩmwĩta Jesu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene oka gwaku rĩ. Amwaire kĩrĩu. Amwaire gatũ. Agire cai. Nĩaregire cai. Aringaringire mũrango ona gũtahingũrĩtwo, kwagĩa na ndirĩ kidogo. Gwĩkũra. We ũgĩkũra. Mũhingũri wa mũrango ahingũra agĩkora ndarĩ ho na ndangĩakiumire njaga tondũ arĩ bafu. We unaenda tu. Eh, ni vizuri bwana. Yes, unagoja. Ũkamba ũgeterera. Exactly. Njiguaga makiuga nĩ kũrĩa mũri, ũkarĩa mũri kidogo. Yes, tondũ mũndũ ũcio no akorwo e kaũndũ egwĩkaga. Ĩĩ, koguo nĩkĩo nĩ aigua ta kwagũthagũthũka, ta kwaringaringwo. Rĩu mũira okĩte kũhingũra, we nawe already waikia moko. Nĩ wathiĩ. Watua gũtirĩ mũndũ kũu. I'm telling you, it happens, by the way. Yeah, na ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo George Kimani, all the way from Murang'a County. Yeah, our reporter from Murang'a County. Yes, and Murang'a is the land of plenty. Eh, nĩ tondũ Murang'a kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Ĩ, Murang'a kwĩ maũndũ maingĩ piũ, ona wima atinda kũu ũmũthĩ. Yes. Kũrĩa mũkũyũ. Ĩ, na rĩu ira nĩ kũrarĩ na mũthuri ũratigĩirwo mwana nĩ mũka. Ndiũĩ kana ningĩ anga nĩ ũmũthĩ ningĩ. Kũrĩ ũngĩ ningĩ ũtigĩirwo mwana nĩ mũka. Rĩu na nĩ maratigĩrwo twana tũnini. Ũkĩte guo. Kwanja mũka ũcio ndiũĩ kana ũcio wa mũthĩ arendirie nginya thimũ ya mũthee. Mũtumia. Ndakagerie kũmũhũrĩra. Kaona gĩa kũmũhũrĩra. Ndakone gĩa kũmũhũrĩra nakĩo. Ndakone gĩa kũmũhũrĩra nakĩo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, let me tell you. Maũndũ harĩa makinyĩte rĩ, nĩ marathiĩ maritũhĩte kata. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ haha. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩu no nginya ũgaikaraga ũkĩmenyaga wĩ mũrigicĩrie nĩ maũndũ maingĩ mũno. Tondũ ta rĩu ũyũ ũmwe mũthuri rĩ, nĩ wocimani. Nĩ akinya mũciĩ. Nĩ akora ndarona kĩ? Mũtumia. Mũtumia. Ĩĩ. Na kwĩna kana gũkũ. Eciria atĩrĩ, reke thiĩ ngarore kĩ? Mũtumia. Mũtumia. Angĩkorwo akĩrĩ kũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aramũkorire atĩ na ex wake ndereba wa rori. Na andũ mandigithagia. Wĩna kana kanini wagatiga mũciĩ. Ĩni. Ũtukũ nĩ ũtukũ. Eka ũigue tondũ ndĩramenya nyamũ ĩyo ya let me try and listen to it. Tondũ ndeto ĩyo nĩyo yatinda ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩ kũndũ yuma it was somewhere. Wa Rukenge na mũtumia makoretwo Ndĩraigua. magĩikarania ta mũthuri na mũtumia itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ. Mũkũyũ kũu Chakita nĩ maitũ. Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũtumia ũcio arerĩkana nĩ acokanĩtwo na mũndũrũme manakorwo marĩ ndũgũ. Igua. Nake mũndũrũme ũyũ eitũrũrĩte kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani ũrĩa augĩte atĩ rĩu aragucanĩria mũtumia ũcio ũrĩa nĩ mwonjoria na ũrutaga wĩra na rori itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ hakuhĩ na kũrĩa maikaraga. Taigua. Ncemanĩtie na mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 kuma itũũra rĩa Ũngui Mathioya na ũrĩa wĩitũrũrĩte moritũ marĩa akoretwo akĩgerera kĩhiko-inĩ gĩake. Ndutagĩra ngombo kaĩ rĩmwe gũkũ Mũkũyũ. Atĩa, Hwaĩ atĩa? ngiuma wĩra-inĩ nĩndĩrathire mũciĩ thaa 3 ndĩrakora mũtumia ndarĩ kuo. Ndĩna mwanake ũragimarire. Rĩu ndĩrakora anake arĩa mokĩte kũmũrora rĩ nĩmarenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu niĩ ndĩrahihinyire ndĩramarugĩra ngima ndĩrathiĩ thoko ndĩragĩra mathũkũma na nyanya na kĩ ndoka ndĩrarugĩra kamĩtĩ ĩyo nĩgetha ĩtare mwana wakwa. Rĩu niĩ ndamarugĩra rĩ ndĩre relax. Na mũrangĩri kana arutaga wĩra wa ũcimani na atarĩria atĩ mũtumia wake agĩte kũinũka na kũmũtigĩra mwana wa rũkenge. Thaa 6 nĩguo ndĩiguire mwana no ũratigire mwana ũyũ ena mĩeri 6. Nĩ wa kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kamamu nĩ kairĩtu. Nĩ karacimbo nĩ kamamu tiga mwana mũciare ndateagwo. Haha agatarĩria atĩ thutha wa gũthiĩ kũmwetha kũrĩa aramũkorire e kĩrabu-inĩ kĩmwe akĩhĩta njohi aimĩte kwĩrigwo. Ndamũhũrĩra thimũ rĩ thimũ atigire mwanake ũraruire ũguo ndarĩ na thimũ rĩu kĩrĩa ndamũkorire rĩ gĩtoka na arũme au erĩ makĩ kũu Mũkũyũ ina kĩharo ti njega handũ ha ndĩmũhũrĩre hau rĩ ndĩrathiĩ o kahora ndĩramwĩra we nina njohi ĩyo wĩna ũgũrĩirwo hau ĩ tondũ thutha kĩrabu ũgũrĩre njohi no ũgũrĩirwo ĩ tũino na niĩ ndĩrathiĩ ndĩ mbere nĩwona nĩgetha ngore mũciĩ rĩ Kũinũka. ndekũinũka. Thutha wa mũtumia kũng'athia kũhũndũka na mũciĩ agatarĩria ũrĩa ararĩire akĩninia na gũthutĩra mwana ũyũ. Ciakinya nginya thaa 8 ĩrĩa aroka. Rĩu mwana ekũhĩndĩ. Mwana ndĩ nake hau mwana ũkorwo ararĩra ndĩramũiguire twathiĩ babu gacoka tũgathiĩ rĩngĩ gatirakira ndakaiga thĩ thĩna ndikongithia rĩu gũtirĩ ndukahingũre ũndũ ingĩragũrire iria ndĩkahe tondũ iria ndagũra rũcinĩ. Na njemanĩtie nake taũni-inĩ ya Murang'a akuĩte mwana ũyũ na ndege na cuka akiuma ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Mwakia rĩ ndaiga kahiũ hau ndĩmũgere ngero hakiri cia njĩra aca ngũkuĩra njera na handũ ha nguĩre njera niĩ ciana ici na thĩna ndĩrathiĩ borithi rĩu nyumĩte borithi Murang'a gũthitanga rĩu borithi icio ndĩna mwana na mũnyonyi rĩu ona thigari nĩ ciarigwo mũno nĩ atĩa cianjĩra nyambe thiĩ tũke nake tondũ nyina nĩ mũrĩ nĩ mũrĩu borithi ndamane namba cia thimũ mamũhũrĩra anjĩra rĩu ũcio nĩ mũrĩu na nĩ marairie akĩnyua na arũme. Na ũtũkĩrĩ ningĩ hagĩkĩrĩra nganja atĩ nĩ ithe wa mwana ũyũ na ũrĩa nyina aumĩte itũũra-inĩ rĩa Kambĩrwa gũkũ Kĩharũ. Rĩu mũtumia nĩ waku kana atĩa? Nĩ waku kana? Rĩu niĩ rĩu nĩ 50 tondũ mũtumia ũrĩa wakwa akĩathiĩ kĩrabu kwaria ma. Mũciarĩte ciana cigana? Anjĩrĩ ciana 2 ndamũikĩra ciana 3 kairĩtu nĩ kaiku na gaka ndona wega nĩ ũcio makoragwo nake. Athũkia rĩu. Geria rĩngĩ. Life is an illusion. No, it's not. Life is an illusion. No, it's not. It's not. It's not. Ndũ andũ nao nĩmaigagĩrĩra mĩrigo mũno na ti kuga ũru. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ akũigĩrĩra mũthonia na ciana 3 ni. Ũkĩndora ũguo. Ũcio mũkũrũ nĩ mũiku. Aka kũringana na ũguo. Na rĩu ena kana aciarĩte rĩu koguo mũtumia na ciana 5 2 cia ũyũ. No gaka rĩ. Gaka rĩu akuĩte imĩte nako borithi rĩ. Nĩ araiga rĩu gaka. Ndakarora ũguo ti niĩ. Ona Ndĩreyona. ona mũrĩrĩre. Wa mũndũ ũrĩa Na ũrĩa gatinda gakĩnjũkĩria ũtukũ hatirĩ thakame yakwa haha. ka mũndũ ũrĩa menake thaa ici. Nĩ ka mũndũ ũrĩa menake thaa ici. Ndakwĩrire thikũ ici kwanja rĩu na wawagongi nao marakĩgonga nginya magatiga kĩrĩa evidence. Ũgagongeirwo nginya evidence ĩho. Rĩu nĩ illusion tondũ wa rĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ we ndaretĩkagia atĩ mũtumia wake no athiĩ kĩrabu akanyue. Atĩ ekũmwetereria rũcinĩ amũrage. Tondũ ndaretĩkia mũtumia wake no athiĩ kĩrabu akanyue atĩ Ũcio akĩgoka. arora rĩu ambĩrĩria kũrora kana gaka rĩu hakiri ciake ciamuonia gaka agatiga gakwa nĩ kũigĩrĩrwo ndaigĩrĩrwo atĩ nĩ gakwa. Ti hakiri iramuonia. Ti hakiri iramuonia nĩguo ti gake. Nĩ tondũ nĩ marakara rĩu ena kĩndũ gĩtagwo marakara rĩu. Koguo nani ona itakonete ti gake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga mwana wa mĩeri 6. Mũndũ no atige mwana wake akonane na mwendwa. Nĩ ndũngĩthiĩ kwa mwendwa kuonana na mwana na mwana. Ndũngĩthiĩ na mwana. Ĩĩ no ũthiĩ na mwana. Githĩ ti kĩa mũtigĩte. Ĩĩ. It's becoming difficult. Ta rĩu ũkinyĩte hau na nĩtũgaga tũratuga hiti ndĩrĩ yarĩa mwana rĩ. Ndũrĩ ũndũ angĩka na mwana. Aca. Mwana nĩ ũguo ekire kĩu nokĩo kĩhoto. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ ena kĩrĩa aruithĩtie. Ĩĩ, Na na- kwĩna kamĩtĩ ya gũtara. Kwĩna kamĩtĩ ĩrarĩ kũu ya gũtara na ndĩrarĩte kamĩtĩ ĩyo. Oka maramwĩra mũthee tũkĩrĩ gũkũ gĩa kũrĩa ndũgĩke ũguo. Ũcoke ũkinye gwaku wĩre nyina wa Ngarĩ atĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo, wĩna thĩna ũrĩkũ? Gũtirĩ mũthuri. Wĩna thĩna ũrĩkũ? Na no ũkorwo we kĩrĩa kĩrakũgia no mbia tu. Ĩĩ, Nothing ũkorwo else. atĩ mũhuko ndũrĩ mbia. Ĩĩ. No maũndũ maya mangĩ marathiĩ na mbere. Maũndũ maya mangĩ nĩ marathiĩ na mbere. Taigua mũthuri ũcio na Ĩĩ. ruo rũrĩa enaruo. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mathĩnĩkaga na makagiĩka mũno in this world. Yes. Na mambe ũmenye ngwĩraga atĩrĩrĩ kata character ya mũndũ ta rĩu mũtumia ũcio nĩ mũndũ ũthomete mũthuri ũcio mũno. Ĩĩ. Amemsoma sana. Yes. Tondũ ngwĩciria ona kuma ho harĩa kĩambĩrĩria ndangĩetĩkirie atĩ nĩ ekũhikio nĩ mũndũ ũcio. Ĩĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte mbĩgĩga ya mũthemba ũcio. Ĩĩ, Atĩ mũndũ ũroka. woka na ũke na ciana ithatũ na ngwĩtĩkĩre. Yes. Njoke atĩ njũke ningĩ tuongerere tũngĩ twĩrĩ. Aha. Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ ona ingĩkwenda wĩna ciana ithatũ reke ngũteithĩrie wĩ haraihu. Ĩĩ, wakorwo wĩna wĩna kũu. Wĩna kũu. Ĩĩ, no ti ngũre atĩ ndakũrehe. Aca ti ndakũrehe, andũ aingĩ matiendaga ũguo. Aca. No rĩu nĩwona mũndũ ũyũ nĩonete akona mũndũ ũrĩa ũroya mũndũ wĩna ciana ithatũ na akamũiga rĩ. Ĩĩ. Akona wendo ũcio nĩ mũkĩrĩrĩru. Yes. Na mũndũ ũyũ no amũtĩkĩra advantage ĩrĩa we angĩhota Ĩĩ. na angĩenda. Ĩĩ. Can you imagine ona mũthuri ũyũ nĩarathiĩte nginya kĩrabu kũmũgĩra? Yes. Na arathiĩ arauga na aramũkora na mũndũ ũrĩa mararĩ nake. Ĩĩ, arona nĩekũmũragĩra kũu aramwĩra aume. Ĩĩ, Ĩĩ, uma, tũinũke tũthiĩ. nyuma thutha tũinũke. Nyuma thutha tũinũke. We arakũraga. We ararega Ĩĩ. gũthiĩ. Ĩĩ. Mũthuri rĩ arainũka tondũ nĩarakĩrĩ na kana, ndũĩ ndangĩragĩthire na kana ũtukũ. Ĩĩ. Arawacoka nyũmba gweterera kĩ? Mũtumia. Nĩ thaa 8. Ĩĩ. Karaire gakĩrĩra. Yes. Nĩ kana gakuonga. Ĩĩ. Tondũ araiga ndarĩ na mũnyonyi gũtirarĩ na handũ angĩragũrire iria. Ĩĩ. You can imagine all that pain. Yes. Rũcinĩ rĩu okĩra rĩu nĩrĩonire wega athiĩ borithi. Gaba ũguo ekire. A borithi nacio ciamwĩra kaũndũ gaka nĩ kanini no mũndũ ũrĩa mũrandirwo nake nĩ mũrĩu, nĩ mũrĩu thaa ici. Ti kaũndũ kanene no nĩ mũrĩu. Eterera rĩu ko. No etereire au. Ĩĩ. Aka kũndũ kũngĩ rĩ. Aka mabũrũri mangĩ. Reke ngwĩre. Gũtirĩ mwana ũthiĩ njohi-inĩ. Ah. Atĩrĩrĩ. Kĩrĩa mũthuri ũcio agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ. He love to start life all over, all over again. Ĩĩ. Ĩĩ, ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwa sababu hapa Hapo hakuna boma. Na rĩu ningĩ thĩna ũkaga rĩrĩ. Ta rĩu nĩwona kũrĩa kwanyu mũgũtha. Ũkorwo rĩu wĩ wa kũu. Ĩĩ. Na ndũhikanĩtie. Ĩĩ, ũcoke ũiguage atĩ ndĩ mũhiki ndũrĩte nake. Ĩĩ. Arĩ o kũu. Na niĩ ndĩrĩ o kũu. Ĩĩ. Ĩĩ, ũhikie mũhiki ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, akoragwo arĩ o witũ. Ĩĩ. Ona we ndoka ndeheri ndahana ta ndeheria mbica-inĩ. Andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũtigana na ex ciao. Ĩĩ. Andũ aingĩ. Yes. Namba nene. Ĩĩ. Ĩĩ. Namba nene. Ĩĩ. Nĩ ĩremagwo. Especially handũ mangĩtuĩka atĩ no maronana. Ĩĩ. Arĩ vicinity. Vicinity rĩ. Ĩĩ. Wacoka ũkaigua, andũ acio no maronana. Ĩĩ. Mũtumia ũcio nĩ mũbiacara. Nĩ macemanagia. Nĩ mũbiacara. Ĩĩ. Nĩendagia tawa ũyũ wa kĩrĩa wĩtagwo atĩa? Wa rũtambĩ. Ehe. Ĩĩ, wa ngirathi. Ĩĩ. Nĩendagia matawa ma ngirathi na plastic. Ĩĩ. Indo twa raithi raithi. Yes. Ex yo ĩtindaga hau ĩkĩgũrithia tũindo oro ũguo twa wana. Akora nĩ agũrithia gatawa kau. Ĩĩ. Mũthenya ũngĩ ĩkagũra gĩcungi kĩrĩa kĩnene. Na kĩndũ gĩa gũcunga. Ĩgakirakira rĩu rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩkeyũkithia hau. Yes. Ĩkagũra kĩraĩ. Ĩĩ. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa akambia kuona anga mũndũ anga maica make nĩ mokire wega. Ĩĩ. Na no marakĩaranĩria ndũĩ matiagĩthũraine. Ĩĩ. Ĩĩ. No Ningĩ onokorwo nĩ matiganire rĩu no matiamenanire. No ũkĩiguaga mũndũ akĩmũria ũrĩ oho. Ĩĩ. Ehe. Ona niĩ ndĩkĩrĩ oho ĩ. Ĩĩ, wameneire kĩ? Rĩu ndeto ciambagĩrĩria. We nawe nĩ ndeto irĩkũ wambĩrĩria rĩu we nawe Michael? Ah, we nawe tabitha mũndũ ndamenaga mũndũ ũguo we nawe. Ũramena mũndũ ũkamũmena ũkamũmena. Rĩu we rĩ ũramena mũndũ na Kristo e hakuhĩ gũcoka. We take kĩrĩa wĩinũkĩre niĩ ndikwenda ndeto. No mũkĩrĩ o harĩa kĩanda. Na watchman. Agĩrĩ ndereba wa rori. Kwanja ũkaga kũhũrĩra rethi hau. Acoka agaikũrũkia gĩcicio. Agakwĩra, ũnengere kĩraĩ kĩu kĩmwe kĩnene na kanyamũ karĩa ga thabuni. Anengera tũritei twĩrĩ hau. Karitei kauma ciringi 15. Rehe twĩrĩ. Aikaraga ũguo agĩũkaga. No, ex ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ area. Aca, aca. Na andũ arĩa othe nĩo makwĩre. Ĩĩ. Mũndũ wothe ona wanatuĩka atĩ namba nene. Atĩ nĩ monanaga. Atĩ nĩ monanaga. Na ex. Ĩĩ. No iguaga ngũrũtano mũciĩ ũcio. Be worried. Yes. Be very worried. Ĩĩ. It does not work out well. Ĩĩ, atĩ kũrĩ kũndũ maracemania. Na nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, gĩra mũndũ kũraihu. Ĩĩ. Gĩra mũndũ kũraihu. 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 Na mwacemanĩria gũkũ wamenya ex yake ararĩ o area ĩyo. Ĩĩ. Mũthame. Mũgathama. Mũthame. Ĩĩ, mũgathiĩ area ĩngĩ. Agakũria nĩkĩ tũgũthama tũthamie ĩĩ tũgũcithamia ciana. Ĩĩ, mũgathama. Ĩĩ. Ĩĩ, afadhali muhame. Angĩkorwo wĩna bata na bamĩrĩ. Ĩĩ. Afadhali muhame. Tondũ andũ acio nĩ moranagia. Wameneire kĩ? Monanagia kumuki ũtũire kũ? Eh, kumuki akayo ũtũire kũ? No ndĩrarimũtha ndĩ o gũkũ. Ĩkarĩ maiko. Ĩrĩa tũtiamenanĩte nĩ communication yorire. Acokanagĩra ũguo kahora atĩ nĩ catch up. Ĩtagwo catch up? Ĩni. Ĩyo. Kũmenya kuma twatigana ĩ mũrata ũrĩa waku wĩtagwo ng'ania athire kũ? We. Ũhũhũi. Nĩ ũhoro wa kũre wa gũkinyĩra. Wakora agũrĩirwo no ex ĩyo njohi to ũcio rĩu ũraigua aragũrĩrwo nĩ ex njohi akarĩo na mũrũme ndangĩhota kũmũhũnia njohi we. Ona mũrũme akiuga nĩ ndĩramenya we ndarĩ na mbia cia kwĩgũrĩra njohi kũu nĩ mũndũ ũcio ũramũgũragĩra. Na kwĩ andũ makoragwo tu mamĩkĩte sure we maica maku ndũgaikara wega. Especially wĩ mũtumia. They make sure. Yes. Atĩ we ndũrĩ hingo ũgaikara wega. Ĩĩ, tondũ ũcio rĩu ĩyo nĩ atomic bomb. Ũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ mũthuri ũcio maranyuaga nake rĩ, na no aigua nĩ ongereire nginya kana mũciĩ ũcio rĩ, no amine rĩu kũmũte. Nake no aigua nĩ ex nĩ amini kũmũte. Nake o ti arĩ rĩu nake amini gwĩka atĩa? Gũtigana nake biũ. Gũtigana nake. Rĩu maica macio maikara atĩa? We nĩwe ũkũherithĩka. I'm telling you. Rĩu mũthuri ũcio wakĩra nĩ tũramũcakaĩra. Tabarĩra-inĩ ya kũhũmũka. Tũkamũcakaĩra mũno. No ithuĩ tũkũmwĩra arorie maitho na igũrũ one kũrĩa ũteithio wake ũngiuma. Ũteithio wake umaga kwĩ Jehova. Hatirĩ o ũcio mwene thĩ na igũrũ. Reke ngũririkanie. Asante mwenda zake baba Shiko pale rwimbo rwĩtagwo twarĩ karĩko. Yes. Witũ ũgatũma mwenzake aite maitho. Gũtirĩ ũgatũma ũrĩa ũngĩ arĩre. Yes. Ona kana erire. Ona kana orie ndarĩirwo nĩ ciaũ. Yes. Ona kana aikie maitho na thutha aigue kwĩmena. Yes. That is it. And ĩyo ĩkoragwo arĩ yo starting point ya any love relationship. Yes. Between a man and a woman. Yes. Ĩkoragwo arĩ ũguo. Atĩ gũtirĩ witũ ũgatũma ũrĩa ũngĩ arĩre. There are a lot of I will always make you happy. Yes. I'll take care of you. Yes, I Such things. promise. Yes. No ũngĩikia ritho rĩ, ĩyo no ũngĩikia ritho. Maũndũ macio mothe meragwo gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Aca. Ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo atĩ wendo ũcio wa kuna maũndũ macio. Ĩĩ atĩ akinye handũ atĩ mũndũ auge atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndĩramenya in the long run atĩ ndiĩ hingo ngakinyanĩria maũndũ marĩkũ macio maũndũ macio because kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩte andũ ihinda rĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo true love. It is there. Yes. Rĩrĩa andũ mekwaria mũhorerete mũgĩcira ũrĩa mũgwaka nginya kĩndũ gĩtagwo family, mũgeciria ũhoro wa your future, mũgeciria ũhoro wa rũciũ rwanyu, nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo wendo. But let me tell you, kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya mage kũhinga rĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya matuĩke matinakinyanĩra kata rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo, gĩtagwo atĩa na gĩthiomi rũu rwa gĩthũngũ, kĩo gĩkoragwo gĩ kĩritũ ĩ. Selfishness. Nĩkĩo kĩu. Kwĩyenda. Nĩkĩo kĩu. Kwĩyenda. Kĩu. Kĩu ũragweta. Ũngĩgĩkĩra na gĩthũngũ nĩ kĩgĩaga na kĩrĩa na oomph. Yes. Selfishness. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ by the way. Aca. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Yes. Tondũ let me tell you, ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩikara thĩ tu wage gwĩciria ũhoro waku, wĩcirie ũhoro wa nyina wa Ngarĩ kuma harĩa mwambanĩrĩirie mũthuri, na kaingĩ na kaingĩ nĩ njũĩ ona ndũrĩ weka ũguo, na niĩ ndirĩ ndekora hau, nĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio gwĩka ũguo. Na ndũnarĩkia. Ona ndinambĩrĩria, nĩ ngwĩciria nĩ kũbanga ndĩrabangire mũthenya. Nĩkũririkana ũrĩa mwambire kũririkana ũrĩa mwacemania na nyina mbũrũ. Ĩĩ. Ũrĩa mwambanĩrĩirie. Na marĩa- Thĩna mũrĩte. Yes. Ĩĩ. Na harĩa tũkinyĩte Na rĩu. mĩkuru mũgĩte nake. Exactly. Ĩĩ. Na kũrĩa guothe atarĩ anandekia. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Let me tell you, ũngĩamba ũtige gwĩciria ũhoro waku. Ĩĩ. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ĩĩ. I'm telling you, ndũrĩ hingo ũngĩtũma aite maithori. Ehe. Ndũrĩ Ĩĩ. hingo ũngĩmake. Ĩĩ. No rĩu ithuĩ tũkoragwo tũiyũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Ehe. Mwĩyendo ũcio. Ĩĩ. Atĩ wĩciragia ũhoro waku we. Ehe. Ona nĩkĩo taraga ngamwĩkĩra. Ĩĩ. Ngekĩra ciana ciake. Ehe. Ngamwakĩra. Ĩĩ. Ngamũgũrĩra ngari. Ĩĩ. Ngamwethera wĩra. Ĩĩ. Biacara ngamũigĩra. Yes. Ngamũracĩria. Ehe. Rĩu when it comes to that, Nĩnjĩkĩirwo kĩ? ĩyo ĩtagwo selfishness. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. No ũngĩhota gũikaraga kona-inĩ gagwĩciria atĩrĩrĩ, nake nĩ ndamũigaga kona-inĩ karĩa. Ĩĩ. Ndamũigaga kona-inĩ karĩa. Ehe. Na niĩ rĩu ndore Ĩĩ. kĩrĩa anjĩkĩire atekũnjĩra. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ. Kĩrĩa agwĩkĩire ategwĩka atĩa? Atekũnjĩra. Koguo ũndũ ũcio ũkorwo ũraimana na thĩinĩ waku. Ĩĩ. Then you are going to see the sacrifices she has made for you. Nwanyita? Ĩĩ. No rĩu thĩna witũ rĩ, Ehe. no ũmwe tu. Ĩĩ. Niĩ mũndũ wa kũhũragĩrwo thimũ ndĩ na athuri niĩ. Ena ihĩ hau nĩ ahũragĩre rĩu. Mũndũ nĩ ndĩmwakĩire. Acoke atinde o twaikaikara kũnjũria ndĩ kũ. Oe nĩ atumia igana matarĩ akĩre. Ka mũndũ atataraga irathimo. Ka kwĩ mũndũ wakaga kwene. Ĩĩ. Rĩu tiakĩte gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na thĩinĩ ũngĩrora maũndũ-inĩ macio thĩinĩ wa ona kuona taitũ hatirĩ teni yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nyũmba ĩyo hatirĩ ihiga rĩake. Ĩĩ. Ona he kamũndũ kerĩte mũtumia wakwa ũguo. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ, thiĩ ũrute mahiga maku. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ndũgatinda hau ũkĩhana ta ũrang'ambĩrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ũmenye nyũmba ĩno nĩ yakwa rĩ, Ehe. ta thiĩ ũrute ihiga rĩrĩa ũramenya nĩ rĩaku. Ĩĩ, rĩrĩa ũĩ nĩwe wagũrire. Rĩrĩa ũĩ nĩwe wagũrire, Ĩĩ. thiĩ ũrute. Wanyita? Yes. Rĩu thĩna witũ ũkoragwo wĩ hau. Ĩĩ. When you are so much focused on yourself, you become selfish. Na nĩkĩo ũraigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twarĩte na karĩko. Ĩĩ. Na akamũria rĩu rĩu ũranjĩka ũguo nĩkĩ? Ehe. Na nĩ ũĩ atĩ nĩ twarĩire kĩ? Na karĩko. Na karĩko. Ĩĩ. Mwagĩa na karĩko, karĩko kau gatiagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Eh, kunwo. Gatiagĩrĩirwo kunwo. Ĩĩ. Kagĩrĩirwo kũmenyererwo. Yes. Na ũtige kwĩroraga we mwenyewe. Ĩĩ. Kũroraga maũndũ marĩa wĩkĩire mũndũ. Ona atumia aingĩ by the way nĩguo makoragwo ngamũciarĩra. Ehe. Ndindaga ngĩmũrera ciana. Ĩĩ, ndĩmũciarĩire, nĩ Ĩĩ. ndĩmũrugagĩra. Nĩ ndĩmũrugagĩra. Ĩĩ, ngamũikarĩria nginya mũciĩ tondũ we ndakĩonekaga nĩ mĩhang'o. Ĩĩ, agacoka akarega kũnjoera thimũ. Ĩĩ. Nĩ ekũndambũra. Nĩ ekũndambũra ũcio. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Yes. Nako gathuri. Ĩĩ, athuri nĩ kaingĩ cia mũthuri ũngĩtara maita mothe ciũkaga ikanyitithanio harĩa mũico-inĩ akorwo kiugo mbia ahũthĩrĩte nĩ ũndũ wake. Ngamũracĩria mbũri, ngamwakĩra mbia, ngamũthomithĩria ciana Yes. mbia. No rĩu ona ũngĩtinda ũkĩra andũ ũguo. Ĩĩ. Mũndũ he karuo Ĩĩ. keho we. Yes. Gakoragwo ho mũthuri. Ĩĩ. Gakuonaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya wĩkĩte ndũngĩmekĩte. Ĩĩ. Tiga nĩ mũndũ ũrĩkũ? Tiga nĩwe. Ũtaragũtambũra rĩu. Ĩĩ. Ndaragũtambũra. Yes. Ũngĩkĩracĩirie ũgagĩkorwo ndarĩ ho. Ĩĩ, na ndaragũtambũra. Ĩĩ. Ciana angĩkorwo ndarĩ ho ciana ũngĩkĩrutĩte kũ? Na still ndaragũtambũra. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu ũratara maũndũ marĩkũ? Macio. Macio nĩmo andũ aingĩ mataraga because mostly is all about yourself. Nĩ mwĩyendo. No ũngĩtiga gũtuĩka ũtuĩke ũtige gũtuĩka selfish. Yes. The opposite is being selfless. Then you can go places. Ĩĩ. You can go places. Tondũ maũndũ mamwe no nginya ũmeke. Ĩĩ. Onokorwo ndũrekĩra nyina wa ngarĩ ũngĩrekĩra ũngĩ. Ĩĩ. Ĩ tondũ ũcio nĩ utaratibu. Yes. Andũ arĩa njugaga tu, andũ arĩa njugaga ona thĩinĩ wa kĩrĩa-inĩ, kĩrĩa ona kwa Ngai matiagĩrĩirwo kũrekwo, ona ndiũĩ, I don't know how I can put it. Aha. Nĩ andũ arĩa ũiguaga atĩ mũndũ nĩ akinyirie mĩaka ya kũhikania, ndarĩ ahikania agacoka agakua oro ũguo. Ĩĩ. Na ti mũbĩa. Yes. Aca. Ĩĩ. Atĩ acagũrire we kwenda gũikara ũguo. Ndangĩmenya wĩrutĩri ũrĩa ũkoragwo na mũndũrũme. Ĩĩ. For a man. Yes. Ndarĩ, you will never experience that. Ĩĩ. Atĩ thaa ta ici we ũreciria ũgũcokia ciana thukuru. Ĩĩ. We ndiũĩ kĩrĩa areciria. Ũrĩa 24 akainũka agacerere mamu Na nĩ wao. mũkinyu mĩaka ya kũhikania. Agĩgũkinya kaũraigua mũndũ ena 35 na ndaikarĩtie. Nä oke na gå kå one tå tå ragio nä gå korwo tå tarä selfish. Yes. Ä Ĩĩ. ihiko-inä icio Ĩĩ. kana å gagä korwo selfish wacoka å keita kamũcemanio. Ĩĩ. Ũkarega yumanũke. Ĩtanũke. Kana å kamwä ra å gacoka å kamwä ra nä sorry. Nĩ gũtura aturĩtwo ngoro-inĩ mũno. Na maũndũ macio mathire makinya hau. Ä na å kamwä ra å rä o må ndå na tia å coka gå kä rä ra å guo. Aga, sorry. Atirä sorry, acera matiugaga sorry. Aca. Maita maingĩ arũme gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno. Kå mwä ra rä u erä rä u we nawe reke tå nini å horo å cio we. Ĩ, maũndũ macio nĩ mathĩna, ndũkanagĩcokere ningĩ tondũ we nawe ũthiaga kumbũria mbĩrĩra. Na ũikare handå haku. Ĩĩ. Hana niä niä by the way gũtirĩ hingo ũgatuĩka niĩ na niĩ ndigatuĩka we. Ĩĩ. Niĩ nĩ niĩ kĩongo kĩa mũtũ kĩa mũciĩ ũyũ. Ĩĩ. We nĩwe ngingo. Yes. Na hatirĩ na thĩna no ndũngĩgĩtuĩka ningĩ ũrĩkĩhũragĩra thimũ rĩrĩa wenda na nĩ ngwĩrire nĩ ngũka. O mwarania thimũ. Ĩĩ, atĩ na nĩ ngwĩrire nĩ ngũka. Ũtinde ũkĩhũra. Ũtinde ũkĩhũra ona mũndũ ecie nĩ kũya gũkũĩte ũkĩnyihanyihia thimũ icio ta makona no twendane na no tũcokie wendo ũrĩa warĩ wa tene. Ĩ, tũngĩikara wega mũno. Tũngĩikara wega mũno. Ĩ, rĩu magũkũhũrĩra thimũ ithe wa Kĩnuthia nĩ ũru tũ na nyendaga tu kũmenya harĩa ũrĩ. Ndiraiga nĩ ũru no rĩu kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ ta rĩu athuri aya twĩna gũtirĩ ũrahũrĩirwo thimũ. Nĩguo ĩ, rĩu ndũĩ ũngĩnjĩra ndikana kũhũrĩra thimũ nĩ tũgũikara ũguo niĩ. Ĩ ona ndiraiga ndũkahũrĩre no ndũngĩhũrĩra thimũ thutha wa ndagĩka 15 ningĩ ũhũre ngĩkũnjũria kana nĩ nyambĩrĩrie gũka. Ĩ, aya, sorry. Ona baba ndirĩ ndaigua kĩũrio kwanja kana nĩ aroka tiga rĩu we ũnjũragi. Arĩ hũrire thimũ nginya athuri atuma nao maroria karĩ kĩ gwakwa kĩambe ngĩinũke. Na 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 o Ĩ. o wahũra ndũĩ ndingĩarĩria hau no nginya ngauma. Ĩ, ngĩthiĩ gũikara thĩ ningĩ ngokĩra. Ũngĩhũrĩra thimũ ngwĩre nĩ ngũka thimũ ĩyo ĩngĩ gweterera nĩ ya niĩ ngũkwĩra nĩ njũkĩte. Ndikũmenyuma thutha na thimũ kakakakaka. Mũndũ angĩikara na athuri Ĩ. nĩ na thayũ. Ũrahũra thimũ na mũndũ ecie nĩ gũnituraki ũranituraki. Ĩ. Ĩ. Na rĩngĩ gĩkwĩrire. Akora nĩ ndĩroka. Ĩ, o reke tũnine ũhoro ũcio. Ĩ. Ĩ, no gakwĩra no nĩ ũranjĩrire ũru mũno. Ah, nĩ kũrakara. Ĩ, ndĩ Ti mũndũ. kwenda na niĩ ũno amenya I'm still a man. We ndũrĩ watuĩka mũndũrũme we. Ndũrĩ ndũiguaga. Ĩ, we ndũrĩ ndũrĩ watuĩka mũndũ na ndũrĩ wahikania. Ũiguaga mũndũ aiguaga kwanja ahikanĩtie. Kahorera. Agekirĩra. Aiga gathuri gake kĩrĩa gatangiuga nĩ sorry. Eraga atumia arĩa angĩ na kũu. Wakwa wakwa wacage aithacage ndangiuga ona ũngĩmũhũra. Mĩaka yakwa ĩrĩa yothe ndĩmũĩ. Ni ndarĩ anjĩra ona nĩ ndanamũnyita ũru guoka ahĩtĩirie. Ĩ, na ndariga nĩ sorry. Ĩ. Ĩ, anjĩraga ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũthire. Anjĩraga ũhoro ũcio ũthire. Ũtĩra ndikanacokere. Ah. Aya, safi basi. You know, once upon a time, the late Sam Kinothia was the turban man. Yes. Yes. Oete kĩremba. Ani. Ĩ. Eni. Ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo ici ciake rĩ. Ĩ. Nyĩmbo cia Kinothia ainagĩra gatagatĩ ka heaven na earth, hau gatagatĩ. There is a realm. Yes. Aregagĩra. Ĩ. Rĩu nĩguo araiga atĩ atĩ mũtumia ũcio ahana ngoma na mũgate. Ĩ. Ĩ. Yes. Na nĩ mũtumia wĩ nguo ndaihu Ĩ. ũhana ngoma na Na mũgate. na mũgate. Ĩ. Rĩu njĩre ngoma na mũgate rĩ, can you find the connection? Yes. Yes. O describe ngoma na mũgate. Ĩ. Ĩ. Na nĩkĩ ningĩ ngoma areka na mũgate? Ĩ. Na nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Yes. Ĩ. Na nĩ harĩ na part 1 ya rwĩmbo rũrũ. In fact na nĩyo ngwethete. Ĩ. Nikaikosa kwa hii system. And ĩno nayo part 2 rĩigaga hĩndĩ ya bomu nĩguo mũrogi akĩndikĩrĩirwo atĩ nĩ kaput Ĩ. and gone. Yes. Kwĩ mũndũ mũngĩtindĩkana nake onawe wone nĩ wega. Ĩ. Ĩ agucĩtie. Athiagĩte tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩka Wone kaba mũndũ ũcio rĩ kaba atarĩ kĩ atarĩ ku bũrũri-inĩ. Atarĩ thĩ ĩno. Ĩ. Ĩ to bũrũri-inĩ. Yes. Atarĩ thĩ ĩno tondũ ũngĩiguaga mũndũ na mũthũ nake ningĩ Amerika rĩ Ĩ. thĩ ndũgũkĩmenya ahota gũka wahũndũka. Ahota gũka na coka. Ĩ. No ũkĩiguĩte atĩ ũthomete ngathĩti nĩ wĩ harĩa nduka-inĩ ya mũraya wa irio ũgathoma rĩtwa ũgĩthoma rĩtwa marĩa andũ mahurũkĩte ũkona rĩtwa rĩa mũrogi rĩ. Hĩ, haha Ngai kai. sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Etagwo Sam Kinuthia mwenda zake pale. Rwĩmbo rwĩtagwo Mũtumia Mũrogi na nĩwakĩigua nĩ part 2. Ndimenyaga kana maũndũ mamwe nĩ imaginations. Ehe. Kana yarĩ yati kana nĩguo kwathiĩte. No nĩ kũrĩ andũ njiguaga nĩ mathiaga thĩinĩ wa thĩ ingĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. There are people. Mathiĩ na mapowers macio. Yes. Auga no korwo kwĩ mũndũ aragia na guka wanyu. Eh. Ĩĩ. Nyuma gũkũ. Yeah, yeah, maragia tu. Ĩĩ. Tondũ we ndangĩkũ approach we wĩ untouchable. Guka wanyu nĩ arakĩenda kwaria. Ngaria na andũ. Ekwaria na andũ. On behalf. Tondũ arakĩenda gũkiuga kaũndũ rĩ. Arĩa makĩaragia makĩaria nake magathikagĩrĩria arĩugaga ndathimwo. Ndĩrapenda kũrathimwo. Wewe untouchable. Wewe untouchable. Akorwo guka wanyu na nĩ handũ amumagĩrĩra inyuĩ. Eh, no harĩ andũ maragia nake. Ĩĩ, ta ũkaiguaga atĩ kwĩ mũndũ wĩtĩia Ĩĩ. ũheanaga ũhoro no ũkaigua ndeto icio araria mũndũ ũcio nĩ ta irakũhutia no ndarakũgweta marĩtwa. Ĩĩ. Nĩ guka guo. Ĩĩ. No tondũ inyuĩ mwetuire kahiga komũ rĩ. Nĩ kahiga komũ wa ngomi. Ĩĩ, gakundi komũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo mwetuire rĩ. Ĩĩ. Gakundi komũ rĩ. Ĩĩ. Ndangĩhota kũmumagĩrĩra ũtũ Ũtukũ. ũtukũ. Ĩĩ. Amũhe kĩ? Kĩrĩra. Amũhe ũhoro. Ĩĩ. Yes. Yes. Ya maũndũ marĩa mageka atĩa? Makahanĩka. Makamũkora. Ĩĩ. To kũhanĩka nĩ marĩa makamũkora. Mamũkora mahanĩka rĩ. Ĩĩ. Ũkaigua Kĩgoci wa Imeri nake akiuga atĩrĩ ĩyo nĩ mbũri ya mũru Mũru. ya mĩruru ya kũhata mĩruru. Ĩĩ. Nĩwanyita ĩyo nĩ ngoima. Yes. Nĩyo ĩreka atĩa? Nĩwe ĩraria. Kana ũkaigua nĩ mwarĩte kĩagararũ. Ĩĩ. Anga nĩ mũgiro fulani. Ĩĩ. Iũndũ cia mũthemba ũcio na guka wanyu nĩ angĩamwarĩire no tondũ mwĩtuaga. Inyuĩ mũrĩ a kĩrĩu. Mwĩtuaga untouchable. Mũtiaragia na spirits. Mũtiaragia na spirits. Araria na andũ angĩ na gũkũ ikamba-inĩ. Ĩĩ. Arĩa ma accepted and embraced Yes. that they can talk. With the spirits. Of course. And you are there. Dealing with your problems. Yes. Ũkerwo mathĩna manyu maya mwĩnamo rĩ. Maumire hana. Macio matirenda kanitha. Aca. Macio marenda mũcokie makinya na thutha. Mũracokia makinya kũ na thutha? Ĩĩ. Ĩĩ. Mabata gũcokia makinya na thutha mũmenye harĩa mwatereire kĩ? Ikinya. Mwatereire ikinya. And it happens, by the way. Asante sana.